Kiria gikenagia hongo tikio gikenagia ngũkũ. No kiria gikenagia ngũkũ ni gikenagia murimi witu. Muthenya wa umuthi twina murimi wa mwanya uria uratwira ati minyongoro iria ngũkũ iriaga niyo akoragwo agikuria kana niyo akoragwo akireithia mugunda-ini wake. Gakunyita ugeni mwiroreri wakwa tafarira ni Kayuka Murimi. Muthenya wa umuthi uguo ndakwira ati twina mugeni wa mwanya no ni ngwenda wirorere riboti ye haha tondu tugicokereria haha atwire hihi minyongoro ino areithagia anjagia ha na imurehagira umithio uriku mugunda-ini wake. Tawirorere riboti ino. Tafarira ya Kayuka Murimi umuthi icemanitie na murimi wa mwanya tondu uboco wake awonaga kumana na ureithia wa minyongoro. Minyongoro ndambirie kurima miaka iri mihituku thutha wa ndakoretwo ngireithia ngũkũ no ngakorwo ngirora kindu ingigeria go substitute uhoro wa irio cia ngũkũ nakio niguo riu twikire kwa research na ngiona urimi uyu wa minyongoro. Na niguo nyanjie kureithia minyongoro hihi ngubatara ki? Urabatara gukorwo wina thumu ta wa ng'ombe, wa mburi, wa mbũkũ, mathumu ta mau. Ucoke ni ugubatara tĩri, ni ugubatara mahuti fresh na muno tuhuthagira mahuti ta maruru. Wakorwo na mahuti mau ri uthondeke structure handu kuhuthira mbao na iratathi kana plastic, ndoo ya plastic, wikire thumu ucio hau na tĩri, ucoke wikire minyongoro yaku na wikire mahuti. Minyongoro ni rihaga undu wa mbere ni ukwamba urenge kana unyihanyihie akorwo ni murimi wa ngũkũ ni ukwamba unyihanyihie irio iria uhuthagira kuhe ngũkũ ukorwo ukihe minyongoro. Then undu uria ungiri ni ugukorwo ukihota guthondeka kindu ta organic fertilizer kana organic foliar feed, na icio no uhote gukorwo ukiendia kana ukihuthira thiini wa mugunda waku, na pia ukahota gukorwo ukinyihanyihia mahuthiro akorwo ni ma kugura ndawa, kugura fertilizer, maundu ta mau uguo. Ati mama we werireirie okurima minyongoro? Iyo ni nderireirie kurima. Na tatwire ritwa na kuria umite na kuria minyongoro eno ukoragwo ukireithĩria? Hama ritwa njitagwo George Muturi kuma itura-ini ria Kaga mwena wa Kiambu. Na ndeithagia minyongoro. Minyongoro itagwo minyongoro mitune kana red worms. Iria ituteithagiriria urimi-ini wa ngũkũ na urimi-ini wa kimerera wi wothe. No twende kumenya itua ria gukorwo we ati ukureithia minyongoro, nduguthie kureithia ng'ombe, ndukureithia mburi, ukureithia minyongoro, wari twire ri na niki giatumire utwitua riri? Kiria giatumire ndu itua ria kureithia minyongoro ri ni ati ni ndareithagia ngũkũ. Na hindi yo ndareithagia ngũkũ ri ni ndakoragwo ringi na challenge ya irio cia ngũkũ. Koguo ngiona wega ndore undu ungindeithĩrĩria uhoro wa kunyihia mahuthiro. Koguo ngituiria indo ciganona no uria ndonire wina raithi muno ri ni urimi wa minyongoro, na hau ngiambĩrĩria urimi wa minyongoro. No twende kumenya tondu mwiroreri wakwa muthenya wa muthenya njui onake no wende gukorwo akimenya ni minyongoro iriku turarĩrĩria uhoro wayo tondu mundu ekuigua minyongoro aiguaga aca. Ni minyongoro iriku? Minyongoro iria turarĩrĩria uhoro wayo ni minyongoro twitaga minyongoro mitune. Tondu thiini wa minyongoro kwi minyongoro mithemba miingi no hena uria specifically ureithagio na niguo cio munyongoro mutune. No gukorwo wi mutune kana uyu munyongoro mutune niki ukagatigeria ngi ndikiu ni ya marangi mariku, ndio kana ni kuri ya rangi mweru kana ni kuri rangi muiru? Munyongoro mutune niki? Gitumi kia munyongoro mutune ri ni undu wa uria uriaga. Tondu thiini wa minyongoro ri niguo munyongoro uria uriaga irio muno, na turabatara ucio uraria muno undu wa mbere ni getha onore na ihenya, na undu ucio ngiri ni uhoro wa akorwo ni ugutuhe fertilizer ri noguo o uria ukuria na ihenya ri noguo ukuhota guthondeka fertilizer na ihenya. Wagweta fertilizer ni thumu, ni kuga ati minyongoro eno ina umithio to wa kuhe ngũkũ, ina umithio ungi? Minyongoro eno ni ri umithio ungi to wa kuhe ngũkũ. Ni tuthondekaga fertilizer, ni tuthondekaga foliar feed. Ugathondeka ate? Ukoraga minyongoro ugathondeka kana ugathondeka? Asa ti ukoraga minyongoro ni kiria irutaga kana waste yacio
ni fertilizer na foliar feed. Na bado mĩnyongoro ĩno no tũheaga ngũrwe na thamaki. Nĩ kuga atĩ ũrakorwo ũkĩgĩa umithio mĩnyongoro ĩno ĩgathondekera thumu ũrĩa ũkũhũthĩra mũgũnda-inĩ waku? Nĩ ĩrakũhe umithio na njĩra icio, na pia mĩnyongoro ĩno rĩ no ũcokaga ũkamĩendia. Tũtakinyĩte ha kwendia, no nyende tumenye wanjagia ha rĩrĩa watuire itua rĩa gũkorwo ũkĩrĩithia mĩnyongoro, wanjirie ha kana nĩ makinya marĩkũ wambire kuoya me ma mbere? Makinya marĩa ndoire ma mbere rĩ, ndamenya ũhoro wa ũrĩmi wa mĩnyongoro rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũthoma. Ngĩmenya mĩnyongoro ĩno ĩbataraga kũrĩithio ũũ, ĩbataraga kũigwo handũ hahana ũũ, na hĩndĩ ndarĩkirie gũthoma ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndatuĩkire wa kũmĩetha kũrĩa ingĩmĩona. Na ngĩtuĩria, ngĩona kũrĩa ndamĩonire, ngĩcoka ngĩkorwo rĩu ndĩmĩthondekeire ũrĩa ĩrabatara kũigwo. Na rĩu ngĩoka na mĩnyongoro yakwa. No nyende ũtũtarĩrie haha gũthondekera, watwĩra nĩ wathondekeire harĩa wokire kũiga mĩnyongoro, na tũkĩrora mbica iria tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa nĩ mũheani mwerekerera wakwa. He mbica tũrona harĩa atĩ nĩ wakĩire mĩnyongoro yaku na ũgaciakĩra kametha kega we ta kũrengera mboga. Nĩkĩ wabatarire gwĩkĩra gũkorwo ũgĩthondeka kametha karĩa? Kametha kau ndĩgathondekete na mbaũ, nĩ ũgũbatara mbaũ. Mbaũ ũcoke ũbatare iratathi rĩa nylon, nĩgetha warĩkia kwara mbaũ ciaku wega inyitanĩte rĩ, ware iratathi rĩaku rĩa nylon. Tondũ harĩa tũkũiga mĩnyongoro rĩ hegũkorwo he haigũ, na nĩ tũrabatara ũigũ ũcio waikũrũka ũguo rĩ tũkaũrogota harĩa mũico-inĩ wĩ foliar feed kana maĩ. Nĩ ũrauga maĩ marĩa no gũcoka ũmahũthĩre mũgũnda? No gũcoka ũhũthĩre mũgũnda. Na nĩ tũgũbatara rĩu mũberethi kana gata ya kũrogota maĩ mau. Na niĩ ta rĩu niĩ njũĩ tũgitaga na mabati nĩgetha tuone maĩ, tũkwaga gwĩkĩra mabati harĩa thĩ nĩkĩ tũrekĩra maratathi? Gĩtũmi kĩa kwaga gwĩkĩra ibati harĩa thĩ rĩ, ibati nĩ rĩgumaga no iratathi rĩtigumaga. Koguo tũgũbatara iratathi, na akorwo nĩ ũgwĩkĩra ibati rĩ, wĩkĩre ibati rĩrĩa rĩhĩtũkagio theri, rĩu rĩtigumaga. Na ngĩrora ona mbica iria tũrekorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa nĩ atĩ nĩ ũkoete igũrũ. Hihi ũkoete igũrũ nĩkĩ, kana na tũkĩoĩ mĩnyongoro yakwa nĩ ya tĩri-inĩ, ũgũkwaga kũmererera o tĩri-inĩ nĩkĩ karere ke igũrũ? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njoe gĩtanda kĩu gĩtagwo gĩtanda. Kĩrĩa gĩtũmĩte njoe gĩtanda kĩu igũrũ ũguo rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũgirĩrĩria kĩndũ ta thuraku citikaingĩre ho. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũmĩrehe level atĩ ũhoro wa feeding ndũgũtinda ũkĩinamĩrĩra, then ũhoro wa kũrogota foliar feed, tondũ ũrĩa maĩ mau maraikũrũka nĩ tũrabatara harĩa mũico twĩkĩre kamũkebe ũguo ga kũrogota maĩ mau. Koguo tũtikũwĩkĩra thĩ, nĩkĩo twĩkĩrĩte handũ igũrũ. Nĩ maĩ marĩa ũratwĩra atĩ nĩ tũgũcoka tũmahũthĩre mũgũnda? Mau nĩmo tũgũcoka tũhũthĩre mũgũnda. No twende kũmenya mĩnyongoro ĩno nĩ wakĩra na nĩ waka wageta nĩ gatanda, ũgwĩka atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩrehe mĩnyongoro yaku, kana ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra makinya marĩkũ? Wathondeka gatanda kau gaku ũguo rĩ, gĩgũbatara gũkorwo kainamĩte mwena ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa twĩkĩraga mbere rĩ, twĩkĩraga mborea ya ng'ombe kana ya mbũri kana ya ngũrwe kana ya mbũkũ, mĩthemba ĩyo ĩna. No ũtukanie na no wĩkĩre ũrĩa wĩnaguo. Wekĩra mborea rĩ, ũcoke wethe tĩri, wĩkĩre o gatĩri kanini, ũcoke ũhahe maĩ hakorwo he haigũ. Wahathondeka ũguo rĩ, ũcoke rĩu ũrehe mĩnyongoro yaku ũmĩ-distribute thĩinĩ wa gĩtanda kĩu. Rĩu kumania na hau ũcoke wĩkĩre mahuti. Mahuti macio. Na he mahuti ndĩronire ũgĩkĩra rĩrĩa twĩre gũcera gwaku, watuonirie atĩ he mahuti ũthiaga ũgatua ũkacirehera. Na niĩ njũĩ mahuti tũtuagĩra mbũri, mĩnyongoro nayo ũkĩmĩtuĩra mahuti atĩ mũndũ wakwa? Gĩtũmi gĩa nduĩre mĩnyongoro rĩ, mĩnyongoro ĩno nĩyo twĩna bata nayo, na koguo twamĩhũtia ĩ harĩa nĩ yakua. Ũndũ wa mbere nĩ yambe ĩkorwo ĩhũnĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ, o ũrĩa ĩrarĩa mahuti marĩa rĩ, noguo ĩrathondeka thumu. Na mahuti mĩthemba ĩrĩa twĩkĩraga rĩ, twĩkĩraga mahuti marĩa tugaga mena nutrients cia igũrũ mũno. Ũguo mahuti marĩa ũrathiĩ gwĩkĩra to mahuti, no nginya ũkorwo ũkĩrora mahuti marĩa no nginya ũkorwo ũkĩrora mahuti marĩa ũrekĩra nĩ ũndũ wa nutrients, tondũ nutrients icio ci mahuti-inĩ mau rĩ, nocio tũkũgetha thĩinĩ wa maĩ marĩa, na nocio tũkũgetha thĩinĩ wa fertilizer. Mahuti marĩa ndonire ũgĩtũmĩra wanjĩrire metagwo
tumetaga maruru. Maruru. Na rĩtwa rĩa kibotanico tumetaga Tithonia diffusifolia. Tithonia. Tondũ nĩ mahuti mena gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa kĩrĩa kĩrabatarĩkana he ikoragwo na levels cia igũrũ cia nitrogen. Nayo nĩ bataranĩkanaga mũno thĩinĩ wa mũgũnda. Na tukirora ona mũgũnda waku nguona nĩ ũraũtungata wega na thumu ũrĩa ũrakorwo ũkĩruta harĩa. No nyende wĩre mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa umithio ũrĩa wonete ũkĩhũthĩra fertilizer ĩno kana thumu ũyũ ũkĩringithania na thumu ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ wonete mũgũnda-inĩ waku? Ũndũ wa mbere ũrĩa nyonete thĩinĩ wa mũgũnda rĩ nĩ gũthondeka tĩri. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Tondũ hĩndĩ ndatigire kwatiga kũhũthĩra fertilizer iria cia chemicals. Ũndũ wa mbere tĩri nĩ wagĩrire na ũkĩanjia kũgĩa na mĩnyongoro ĩno ĩngĩ ya kawaida. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ maciaro. Maciaro nĩ mongererekete na njĩra nene. Na akorwo nĩ ta matunda marĩa ngũragia rĩ magakorwo nĩ marendekana mũno thĩinĩ wa thoko nĩ ũndũ wa ũhoro wa cama maũndũ mau ũguo nĩ marendekana mũno. Na nĩ wega mũno na mwĩroreri witũ nĩ ũrakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũrĩmi kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩmerera na mũno makĩria tũrarora hihi ũngĩrĩithia mĩnyongoro we nĩ ũkũhota kũrehere umithio ta ũrĩa mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra. Na kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ tũrakũria hihi we ũhũthĩraga thumu ũrĩkũ mũgũnda-inĩ waku? Nĩ ũrakĩigua mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra ahũthĩraga thumu ũrĩa arutĩte mĩnyongoro-inĩ na nĩguo ũkoragwo ũkĩmũrehera umithio. Hihi we ũhũthĩraga thumu ũrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmi gĩa kũhũthĩra thumu ũrĩa? Mũthenya wa ũmũthĩ ta tũtũmĩre ndũmĩrĩri na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthoma haha tondũ haha tũkwĩraga nĩ kayũ ka mũrĩmi harĩa tũroraga maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri kũrĩ namba 21182. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, nayo Twitter nĩ #kayũ ka mũrĩmi. Nĩ tũgũkunda maĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũrĩmi ũkũhĩtũkĩra njĩra cia kĩmerera na ta ũrĩa tũrakĩrwo nĩ mũrĩmi witũ atĩ ũrĩithia wa igunyũ na to igunyũ ciothe nĩ igunyũ mũthemba ũrĩa mũtune atĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩrehe umithio mũgũnda-inĩ wake. Ona mũhuko-inĩ wake ũkĩmũrora nĩ ũrona nĩ njamba njĩthĩ ĩna riri. Tũmenye igunyũ ici nĩ twaciĩkĩra harĩa tũgũciĩka atĩ nĩgetha ihote gũciarana kana ũrĩa ũkũnjĩraga atĩ nĩgetha ihote gũkorwo ikĩongerereka kana ikorwo ikũrehera thumu ũrĩa ũrenda? Igunyũ nĩgetha iciarane rĩ hena indo ibataranagia. Nĩ tũrabatara ũhoro wa structure. Rĩu tiga gĩtanda kĩrĩa twakire rĩ nyũmba rĩu ya nja tondũ tũtigũciga nja tũgũciga handũ hena kĩruru kana nyũmba. Ũndũ wa mbere nĩ habataranagia rugarĩ, andũ hena rugarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no ti rugarĩ atĩ ũciakĩrie mwaki kana aca ti ũciakĩrie mwaki. Nĩ ũthondeke nyũmba no mĩgite wega ĩkorwo ĩnyitanĩte ũndũ atĩ ũrugarĩ ndũrora mũno kana gũtiragĩa heho mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ona ũgĩthondeka kũgĩa rugarĩ rĩ ndũgaciume rĩera tondũ nĩ irabatara rĩera. Then nĩ tũrabatara gũcihe indo ta makorogoca ma matumbĩ. Makorogoca ma matumbĩ nĩ ikũhota gũkaria kana gũgũthiĩ atĩa? Itikũmakaria mata ũragangĩtwo rĩ marĩo rĩgayanĩtio ta maita merĩ ũguo rĩ ũrĩige ũguo. Ũrĩa njũragaga itumbĩ ngate ikorogoca rĩu ndĩcitwarĩre? Ũcitwarĩre. Makorogoca mau nĩ mateithagĩrĩria igunyũ icio ũhoro-inĩ wa kũrekeria matumbĩ hau tondũ irekagia matumbĩ. Cikarekeria matumbĩ hau cikahota kũhatch ũkagĩa na tũgunyũ tũnini. Generation igathiĩ na mbere. Na tũgunyũ tũnini tuge nĩ twekĩra igunyũ mũthenya wa ũmũthĩ igũkorwo na nĩ ndacihe irio kũringana ũguo ũrakorwo ũkĩndarĩria. Igũ ikoya ihinda rĩigana atĩa nĩgetha cianjie gũciarana? Igunyũ icio waciĩkĩra hau rĩ
cia menyera environment iyo kana hau acithondekera ri nĩ ihinda rĩa ta wiki 2 kumania hau ri nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikianjia kũrekia matumbĩ thĩinĩ wa handũ hau. Na mo makoya ihinda rĩigana atĩa? Matumbĩ mau ciarekia ri moyaga ihinda rĩa wiki 3 kuma wiki 3 nginya wiki ta 6 magakorwo magĩtũrĩka. Na thĩinĩ wa itumbĩ rĩmwe ri hau magakuma twana 5 kinya twana 8. Menyete kinya twana tũrĩa tũkoragwo tũkiuma harĩa. Nĩ gũthoma ũkoretwo ũgĩthoma? Nĩ gĩthomo na kũhota gũkorwo njikaranĩtie na igunyũ kinya ũkamenya. Na he kĩũria kĩroka haha kuma kwĩ Waithĩra wa Kinangop arauga nĩ igunyũ ta iria twakoraga mũgũnda kana nĩ igunyũ cia GMO? Ti igunyũ cia GMO, nĩ igunyũ ta iria ciakoragwo mũgũnda, no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩgũnda ĩthiĩte na mbere ĩgĩthũkaga rĩ, ikarema gũikara mũgũnda. Ikabindwo rĩu no mũhaka ũcithondekere handũ, ũciakĩre handũ, ũcirĩithie. Tondũ wacitwara mũgũnda, ũndũ wa mbere ũhoro wa chemicals kana ndawa iria irahũthĩrwo thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ igũkorwo igĩciũraga igunyũ ici. Na igunyũ ici nĩ irabatarania mũno thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Na he kĩũria kĩngĩ kĩrauma kwĩ Wairure Ndarajĩra aumĩte kũ, aratwĩra arauga niĩ hũthĩraga thumu wa composite. Thumu wa composite nĩ mwega gũkĩra wa igunyũ kana nĩ wa igunyũ mwega gũkĩra wa composite? Thumu wa igunyũ nĩ mwega tondũ wa indo iria tũkoragwo tũtukanĩtie itukanĩtio ho. Na njĩra ĩyo ya igunyũ gũkorwo ikĩrĩa na break down nĩ ihotaga ku break down nutrient wega gũkĩra o ũrĩa ũthondekete compost. Koguo thumu wa igunyũ nĩ ũkoragwo wĩ wa igũrũ wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa. Ciũria nĩ nyingĩ nĩ ndĩrona nĩ irathiĩ na mbere na gũka. Na tutathomete ciũria nĩ nyende kũmenya igunyũ ici nacio no warĩkia gũcituĩra no warĩkia gũcirora na nĩ ciakũra ũgũcigetha atĩa? Igunyũ kũgetha rĩ tũcigethaga na njĩra itiganĩte. No ũcigethe rũcinĩ tene kĩndũ thinacara gũtanathererũka biũ, tondũ nĩ ikoragwo ciumĩrĩte na gũkũ ndoro-inĩ igoka haha mahuti-inĩ kũrĩa. Woe kamwe kamwe kana gũgũthia? Ndũkuoya kamwe kamwe tondũ cikoragwo ciumĩrĩte ciĩ nyingĩ. Koguo rĩu ũrĩa ũgwĩka ũgũka ũkĩhataga ũguo ũgĩciĩkĩraga harĩa ũrenda. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩ no ũtige nabathi thĩinĩ wa gĩtanda gĩaku, ũtige space atĩ no ũtige kũhe igunyũ ici cia tene irio kana mahuti ta ihinda rĩa wiki 2. Naho harĩa hangĩ watigĩte itigũkua nĩ ng'aragu? Aca itigũkua. Ũndũ ũrĩa cigwĩka nĩ kũnyiha. Harĩa watigĩte rĩ wĩkĩre irio njerũ, wĩkĩre thumu na maĩ, hakorwo he haigũ wega, hakorwo hena irio, igunyũ ici nĩ ikwanjia gũthama cigĩthiaga mwena ũrĩa ũngĩ. Na he kĩũria kĩrauma kuma gwĩ Kagera Elimuru aroria ũguo wagweta ha kũgetha igunyũ ndinanyita wega tondũ ndinamenya kana ũkũgetha hamwe na thumu kana ũkũgetha igunyũ theri, ta tũtaũrĩre hau. Ndũkũgetha hamwe na thumu tondũ ũrĩa ũracirogota rĩ nĩ ũkũhota kuoya citarĩ na thumu gũcirogota ũguo. Haha hangĩ ha gũthamia rĩ hau ndũgũkorwo ũkĩgetha igunyũ, ũgũkorwo ũkĩgetha thumu ũyũ kana fertilizer ĩno. No igunyũ igethagwo mathaa mau ma rũcinĩ tene, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũhota gũcikorwo ũkĩgetha wega citarĩ na thumu ciumĩrĩte igũrũ. Igunyũ ici ũragetha cigĩthiĩ igũrũ nĩ igunyũ iria ũrathiĩ gũtwara he thamaki kana he ngũrũ kana he ngũkũ? Rĩu icio nĩcio ũgũtwarĩra ngũkũ kana thamaki kana ngũrwe ciaku. Rĩrĩa mũrĩmi witũ ta ũyũ ũranjĩria ingĩenda kuona igunyũ ici angĩthimĩra atĩa? Igunyũ ithimagwo na kiro na citi-separatagwo na environment yacio. Koguo itirutagwo thumu-inĩ. Rĩrĩa ũrathiĩ gũtwarĩra ngũkũ nĩ ũgũcieheria harĩa irĩ? Nĩ ũgũcieheria. No rĩrĩa ũracitwara gĩikaro kĩngĩ no mũhaka ũcitware na thumu ũcio kana thumu ũcio ũthiĩ ũcikuĩte o ũrĩa? Na ithimagwo wanjĩra ithimagwo na kiro atĩa? Ũkuoya thumu ũcio na igunyũ na ũcoke ũithime. Rĩu ũrĩa hekaga rĩ akorwo ũrenda kwambĩrĩria rĩ
he handũ harĩa ũngĩtahĩrwo na he harĩa ũtangĩtahĩrwo. Handũ harĩa hakinyĩtie kuma okorwo wa mĩeri 4 gũthiĩ mĩeri 6 hau nĩ ũgũtahĩrwo, tondũ hena igunyũ ng'ima, hena twana na hena matumbĩ. Koguo kĩndũ 75% cikoragwo ciĩ igunyũ, thumu na matumbĩ. He mũrĩmi ũrakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ akona kamũgũnda gake nĩ kanini na ũkĩringithania na kamũgũnda karĩa ũrakorwo ũkĩrĩmĩra igunyũ-inĩ ciaku, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ, igunyũ itirabatara space nene, tondũ gĩtanda kĩu kĩmwe kĩrĩa average kana kĩrĩa kĩnene rĩ kĩbataraga o fiti 9 kwa fiti 3. Kau no ha space kanini mũno, na ga space kau rĩ nĩ ũkũhota gũkorwo kũrĩa igunyũ nyingĩ mũno. Koguo ndũrabatara mũgũnda mũnene. Tatwĩre nĩ ta ũkiuga umithio haha tũragweta ũhoro wa mbeca ta cigana thutha wa mĩeri igana, kana ona tũtagũgũtarĩra mathabu ĩmwe kwa ĩmwe. Igunyũ ici rĩ ũkwendia kilo 1,500. Thĩinĩ wa gĩtanda kĩu ũguo rĩ gĩikarĩte ũkorwo wa mĩeri 4 kana mĩeri 5 rĩ gĩtanda kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩna kilo 50. Kilo 50? Cia igunyũ gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ thĩ, tuge ciĩ thĩ, tondũ na bado nĩ gũkũringana na iria wambĩrĩirie nacio, tondũ cithiaga kũringana na ũrĩa wambĩrĩirie nacio rĩ ũguo nĩguo cigũthiĩ cikĩmultiplyaga, tugaga ciciaranaga na 50% kwa mweri. He mũndũ ũrakwĩrorera rĩrĩ no mbeũ njĩthĩ kana mũndũ hihi wethete wĩra akaga arauga yak aigua ũkĩgweta igunyũ akauga hihi niĩ ona ndingĩenda kũgeithania nawe, niĩ ona ndingĩenda gũcera nawe. Tarĩria mũndũ ũyũ ũkĩmwĩraga ũhoro wa igunyũ. Mũndũ ũrĩa tũkuga mũndũ mwĩthĩ wĩ handũ atarĩ na wĩra kana ũngĩigua thithi wa gũkorwo akĩtanio na ũrĩmi toĩ wa igunyũ, kwĩna mawĩra maingĩ mekuo na nĩ mawĩra mararĩha, na to ti atĩ no mũhaka ũkorwo ũrarĩma igunyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo, kwĩna ũrĩmi wa njũkĩ, kwĩna ũrĩmi wa indo nyingĩ, indo tarabatara gũkorwo atĩ ũrathiĩ hau rũcinĩ thinacara ũkaumĩra thinacara ya hwainĩ. Nĩ kĩndũ ũrekĩra hau ũgakorwo ũkĩrora ũgĩtungata na gĩgakorwo mũico rĩ nĩ kĩrakũhe umithio, kĩrakũrehera. Na he kĩũria kĩrauma kwĩ mũheani mwerekera wakwa aranjũria, hihi nake mũtumia waku ekũigua ũgĩtanio na igunyũ aiguaga atĩa? Kana ũranjĩra ndũrĩ na people? Hau ha people ndirĩ ndĩrakinya. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora maũndũ mau, na nĩnjũĩ kũringana na mbeca iria ũraingĩria we nĩ woneka wĩ mũrĩmi ti-itherũ wĩyũkĩrĩirie makinya, na tũgacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ona niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ studio cianyu nĩgetha nduĩke wa kwarĩria arĩmi. Nĩ twacokia ngatho mũno. Na ti-itherũ mwĩroreri wakwa ndũrakwĩrire haha nĩho tũrĩ kũrehagĩra arĩmi arĩa ti-itherũ magacĩrĩte ũrĩmi-inĩ wao, na ta ũrĩa tugaga haha atĩ kũrĩma to kuoya icembe, kũrĩma nĩ gũkorwo ũkĩthingata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirie. Niĩ nĩ ngũgũtiga na uge wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩenda kwĩnyitĩra igunyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩithĩria, tathiĩ harĩa ũtukũ ũthiĩ mũgũnda na ndũgakorwo ũkĩnegena, tondũ igunyũ ona ciaga gũkũigua nĩ imenyaga rĩrĩa kwĩna inegene inene na nĩ imenyaga rĩrĩa kwĩna ũtheri mũnene. Ririkana uge wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩenda kwĩnyitĩra igunyũ harĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩithĩria, ũthiĩ mũgũnda rĩrĩa kwĩna nduma na ndũgakorwo ũkĩnegena, tondũ igunyũ nĩ igũkũigua. Ngagũtiga na thayũ, ngwĩre na ti-itherũ ngwendere ũrĩmi wĩna umithio.